Gikonyo ni muthuri wa miaka 60 no uri ugegetie ikaria Mang'u kwa miaka mingi. Ni wendo wake wa githomo na kwandika mabuku. Amurire atari na muguri aratungata umukoraga akomete agithoma kana akiandika undu uri utigaga aingi na ciuria nyingi. Akatutariria ati wendo wake wa githomo wambiririe tene amuona thukuru niwe watongoragia na ndangĩeciririe ati he muthenya angĩekoririe agitumira andu iratu. Ona ngigithoma ndathoma ndina mwako munene muno ati ni ngandikwo wira mwega uriganite na githomo giakwa wira ngatuka proud ona ngiuruta na ngiuruta ndina gikeno. No my life took a very frightening twist tondu gutia kihanire oguo wira wa iratu ona ngiugoya kozi na iratu ndiamire ni kumienda muno ndamire through desperation ni ndo akuona ndakagirwo wira mwega ingiruta. Kuona ati wendo wake wa githomo ni wa thakame agikora githoma o kiria cemania nakio undu uria wacungiriirie kiambiriria giake gia guthomaga mabuku ona thengia wa wira uria akoragwo akiruta. Thousands and thousands and thousands. I can't count them. There are too many. Ngoraga githoma ni tubuku ona tariwe gukomete na ngaraha githoma ngarigwo niki muthuri wa thoma niki gituma athome na muthuri mukuru hindi ciothe tira na ibuku ngamuria atiriri na urandika ni woka akiona kwa kwenderia ni andu na reko ngai baba ni akaonerwo ni mundu urizo aigeria thakame-ini ta munyi wa canga uragira gutika canga ukarema ndigota guikara uguo ona ingienda ko igithi njera no prefer kurathwo mwire kuo ndiga guikara njera no ndikiragirwo manovos ku njera thomage. Na agatutariria mamwe ma mabuku maria anathoma. Devil on the Cross na The River Between still by Google Thiongo nyende tamake muno na tariu daga kirumi quick no ndire thomaga 2 in 1 Mwagiroheni na The Minister's Daughter still by Mwagiroheni. No undu wa kugegania na Gikonyo ni ati thutha wake gwikora thomete mabuku maingi ona akiakigia na wendo wa kwandika mabuku make. Ngakinyira ringi thaa 7 cia tuku mbere ya guthie toro to ndinoga ni kwandika wandika ni ura mwire unjaga no nginya ndiuhe service nini ya toro ndinoga ni kwandika to ndakirutirie tene na ngimenyera muno kwandika. No undu wa mwanya ni ati kaingi akiandika mabuku maya akoragwo akimandika riria andu aria angi metoro akihuthira utheri wa kanyitira ona thengia yake gukorwo na thitima na hatukenda kumenya gitumi giake gwika ũũ ni kiriku. Maguta matiri na hathara wagura maguta macingi kibau kana 25 ni meguthie kindu wiki ngima no ici iretwo thitima ndingire biro ni roka nene muno. Gikonyo aratwira ati ni amakitio ni muhuthio uria uri na mbeu njithi tondu aingi ao matirayukia mathomo no ritu. Ona guthoma na itheru tigata kurega ona guthoma na itheru ni njua ruo ringi muno na ningenaga tondu ndina mwana wa cukuru tondu no ndimuragira ithi tondu njue githomo ni kiega muno. No kiroto giake kinene ni ati nari mbeu njithi a thiku turi mathie na mbere na gukorwo mena nyota wa githomo toria wake ukoragwo wihuire meciria-ini make. Andu-ini ha Kameme TV kuma ituura ria Mang'u kaunti ya Kiambu. Njenga Wambui.